Thutha wa ihinda inene ria kugirika kumana na barabara guthuka, aikari a kaunti ya Nakuru marĩ na gĩa gukenerera thutha wa thirikari nene kwanĩrĩra mibango ya waki wa barabara ĩrĩa kũnyitithania gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njoro na kĩa Girigiri. Makĩaria na andĩki a mohoro, aikari arĩa mahũthagĩra barabara ĩno nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari, makiuga barabara ĩno ĩrĩa ĩgwakwo na mũigana wa ciringi bilioni 2 nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ kĩguni kinene. Siku ya leo ndoto yetu imetimia. Kwa barabara yetu kuwekwa lami ni shukrani kubwa sana kwa Mungu na kwa serikali. Tunashukuru sana kwa sababu tunajua kutoka sasa hadi kuelekea mbele eneo yetu itapanuka, kwa sababu wakati barabara imefika ya sambuli kama hiyo inainua sehemu mpaka mapato ya wananchi. Oho aikari nĩ mamenereirie atongoria a hau kabere a matũra maya nĩ ũndũ wa gũthaya harĩ gũtigĩrĩra barabara ĩno nĩ yakwo. Miaka nenda rudi tulikuwa tukidanganywa na wanasiasa kwamba wakichaguliwa tu watakuja shiba, lakini tumekuja gundua ya kwamba ni bure kabisa, kwa sababu jinsi tulivyowachagua barabara ikiwa ndivyo hivyo wametuachia barabara ikiwa baya kabisa. Arĩmi na ahũri biacara kuma mwena ũyũ onao nĩ monanĩtie gĩkeno amu nĩ magũkorwo marĩ amwe a arĩa makũgunĩka. Ngiribuatĩra ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamau.